Haya. Roga mai na giteo tuhe. Mheshimiwa wetu PS Moses Kuria giteo. Ni hathondeke uguo. Auka. Asante. Thank you muno mheshimiwa. Leo na giteo kinene wa imoko na iguru uguo. Oya imoko na iguru uguo. Oya imoko na iguru. Gerebia ikwa Ngai. Ugai woi mwathani. Ngai wa korino. Wao igwa mahoya maitu. Turathime Waziri Moses Kuria na todo ino ni bendera ya Bruce Prince kama ina iguru riu no nginya mundu wa guteo gekathia riu honera igai turuherwega asante karibu sana matinjani kama na ukarago bona asifiwe wadhamito rogoco Yesu ni murithi itogiruka tunaendelea huko. Asante sana ndakira muno karago tondu riria twarikanire tuguka tutirari hari twari na meeting na Ngai no biba yake akinyithia muthenya uyu na atuka wa gukinya na njuge Joseru ahari tari my workmate tinara twathira kana kuitara na riria karago rajiri no kinya njuke igukono riake ona gutuka nyuma na thabari rega no kinya nyambe ngere haha ni undu wa itumi ngurani. Wa mbere tondu karago kuma riria ndamumenyire ndirenjira undu wake ona umwe eta mundu kiumbe no ro ucio no urogutagia ngoro muno kare kunjira tuteithie apostle haha kare John Paul Kuria India kare kuria kwa Miriam wa Murungu kare uhoro wa Jose waile mau mothe ugitaga maundu mene na ndukamakira ndukanakue ngoro karago ni wa gutungatira na gucambio na kurumwo ni irio ciake cia mugendi oria ugucambio thina mbere na guteithia andu na kunyitirira andu aitu. Wakere njuge njuge haha tondu wa mundu wothe wina kiheo giake talanta yake tondu no terea thini ibuku ria Luka muoya Jesu ahendire aria maheirwo talanta magithika Jose talanta yaku ndugathike tiri-ini tirigere gwacokia uria hana tondu ukoria kiuria uria ubitwarithitie na haga wa kunyita mbaru tukaige ati tutagaguita mbaru tukurugama nawe na wa mucio tikiri murata wa kurino na mundu wothe ni njiri murata wa kurino na uhoro ucio wanjira kuohwo kiremba ngwiria uhoro ucio aikorwo mwi milioni 5 nie na mheshimiwa itagwo Karemba wa kuria Runyenje ndingimutigira uguo kiranga no nginya njogu kiranga ngari kamiti tuthondeka wona kamiti ndathondekete ya Wandaro na Sami Samuel itaracokia riboti guikia hau na Martin wa Janet mucio moiga nikia cipuno uri ri ukabata ni Joho Kiremba ni kwa kaito murathime na muiganire tondu wa guka na haraka na ni ngwenda tubange rwimbo karago rwa kurino ya kuma rucini nginya hwaini gutaira kurukini gutaira gutigira kimo tiga utongoera koguo Jose na kajamuka ni gukureheire kuira kamera asera nani kurata wako Waziri Moses Kuria ni ahe Jose shilingi kirie genegi 200,000 shilingi kilimana mere ai mwaka wa yuro makuga ya hadi mo lege ona lega tunga ya hadi mo ndio atungatiri waziri atanuma haha nini kwenda mumweteria kirathimo ndio ugo ti wega riu ayanete ngiri magana mere na nijoke nyongerere Jose shilingi ngiri 50 murata wakwa uka uyu niwe kuhea gohoro wake uka wete kwa Apostle John Paul uyu ni mwaririkana muthuri uyu tarai mabui ile Ngai ndekete ona ingekaga maundu maingi goko thi Ngai ndakaga kundirikana ni undu wa maundu ta maya muthuri uyu gicura wainamite umuthi ni aka oka
athamĩte no ngĩciririe mũthuri ũyũ no ekĩre mũhuto ta ũyũ na githĩ Ngai ndekaga Ngai witũ arogocwo rĩu kwendaga na gĩtĩo mũthuri ũyũ nĩ tũrathiĩ kũrĩa gwa Kameme ũtukũ Kameme TV na twathiĩ kũraha mawĩko ma Ngai ithuĩ twathiĩ kũũmĩrĩria mũndũ tũmwĩre atĩ ona rĩrĩa wĩrĩ Ngai witũ nĩ okaga koguo Apostle, may God bless you na mũndũ ũrĩa ndĩraheirwo plot harĩa na nĩ wega ndaugaga mũrata wakwa arahe plot harĩa Gatũndũ handũ hetagwo Kĩmũnyi waziri ahe plot rĩ niĩ ndĩreka ithabu ndĩrauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ andathimĩte ndĩna mũgũnda Gatũndũ ĩyo na tondũ ona ingĩenda handũ hangĩ Ngai no ahe rĩ mũgũnda ũcio ndĩraheirwo nĩ kambuni ya Alofa Properties ndĩmarutĩre wĩra ndĩraheire mũthuri ũyũ ndĩrenda kũrũtio kũnengera mũthuri ũyũ nake waziri Moses Kuria andũ a Ngai nĩega arathire Karagũ gĩkono waheana plot na nĩ nyũmba ĩyo ngũkũnyitĩrĩra nginya ĩrĩke rĩu mũthenya ũrĩa ithuothe tũkũmwĩta tũthiĩ tũgeke ground breaking harĩa Kĩmũnyi ya nyũmba ya Apostle John Paul na githĩ mũtigoka na githĩ mũndũ wa Ngai ti mwega nĩ mũtumia ũyũ tũramũtwarire ũka ndagĩka ĩmwe tu waziri agĩthiĩ atungatiri no mũrũgame nĩgetha mũhoere waziri mũtumia ũyũ ndĩramũcangithĩirie twĩna Pastor Ben kana ũyũ ti witũ ũyũ mũtimoĩ tũramũcangithĩirie last year ciringi milioni ĩmwe milioni 8 na tondũ andũ nĩ magaga kũmenya nĩkĩ mena kĩo hĩndĩ ĩrĩa mũkuona Martin harĩa ha Kameme tigai kũmũhũra nĩ mũraigua kũrinwo itũ tondũ ũngĩenda gũthiĩ gwa Kameme ũgerere he Martin ũngĩthiĩ ũhingĩrĩte ũmũthĩ korwo Jose nĩ ahũraga ndingĩretire waziri oke harĩ we tondũ o mũndũ angĩkorwo ndirĩ kuburi ndĩ cabi ya kũhingũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ nake ũcio ũngĩ nĩ cabi ya kũhingũrĩra kũu kũngĩ mũtumia ũyũ tũramũcangithĩirie last year but one twĩna Pastor Ben arathiĩ kũrĩa India na arathondekwo aya erĩ mathiĩte India na magathondekwo ũyũ twĩna igongona rĩake Sunday rĩngĩ mweri 17 o gũkũ rĩa kwĩra mwathani nĩ wega tondũ mwathani nĩ amwĩkĩte wega na githĩ mũtigoka Ngai witũ aromũrathima mũno waziri ndũkanatige gũtũnyitĩrĩra tũnyitagĩrĩrei na Ngai witũ aromwĩka wega ndĩrenda rĩu mũke nĩgetha mũtũhoere na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima wow na mũrata witũ wĩtagwo Victor wa Satima Paint nake nĩ atũma ciringi 10,000 nduga icauga 10 no nĩ nyonya kuongerera nĩgetha nyongerere Jose mũhũrĩre irũgĩrĩ wega nake Apostle na kanitha wake wa House of Judah kũrĩa Kahawa West nĩ manyongerera ciringi 15,000 mũtumahũrĩre wega rĩu atungatĩri ndĩrenda mwarie kĩrathimo na Ngai nĩ ekũmũrathima Karagũ wa mũraya onawe Ngai akũrathime mũno CS Kuria tondũ ũrĩa twakuhanĩrĩria karibu sana niĩ ũngiuga nĩ ũkuohwo kiremba no ndute na thiĩ itarĩ tondũ ndakinya gwakwa nĩ nguona kĩngĩ no akorwo ti ũmũthĩ hatikĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio ndũgĩkoragwo wĩ wama nĩ atĩ Karagũ wa mũraya tũngũiga tũhoe nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩrĩtio marĩtwa makwa nĩ Solomon Kimari na nĩ nyenda Jesu na nĩ niĩ mũtungatĩri wa mũthuri ũcio wateithio gwĩtwo Jose wa Bidan ũguo rĩu ndĩrenda wone ũrĩa weka kanitha ũrĩa ndongoragia ũguo Ngai nĩ egũgwĩka wega mũno na nĩ njũĩ nĩ ũrĩrũmĩrĩra ũkĩmenya kanitha ũcio harĩa ũkoragwo maandĩko ma Ngai moigĩte atĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ ndĩrathoma Timotheo wa mbere 2 mũhari wa mbere na wa kerĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ngũmũria nĩ atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithana ma kũria kĩrĩa mũrenda mwathani arogocwo ona inyuĩ gũkĩhoywo mahoya ma kũria kĩrĩa mũrenda githĩ mũtikĩrĩ oho haya rĩu ningĩ na mũgacoka na magũcokia ngatho na mahoya macio mahoyagwo Ngai nĩ ũndũ wa andũ othe mũhari wa kerĩ ũroiga atĩrĩrĩ na ningĩ mũhoyagĩre athamaki tũrĩetĩkĩrie kũhoyagĩra kĩ athamaki ona anene othe mwathani arogocwo na githĩ CS ndakĩrĩ haha githĩ ti ũmwe wa anene acio makahoyagĩrwo
tondu anene na thamaki nĩ makoragwo na mĩhang'o mĩingĩ, no ithuĩ tondũ nĩ tũhetwo wĩra ũcio wa kũhoya tũgekaga atĩa? Tũkamahoyagĩra, na hagakĩandĩkwo atĩrĩrĩ, mahoya macio nĩ marĩtũmaga tũikarage tũhoreire, bũrũri ũkagĩa na thayũ rĩrĩa tũkũmũhoera. Tũgũikaraga tũhoeire na twĩna thayũ, na tũgakoragwo tũtĩte Ngai na tũtarĩ na mĩtugo mĩũru. Mwathani arogocwo. Ũguo Karangũ wa Mũraya, ũhoro ũcio woiga nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ maandĩko, na tondũ twĩna our senior Pastor Jeremia niwe ũkũhoya na ithuĩ tuge amen. Karibu sana Pastor Jeremia. Bwana asifiwe sana. Mũnene thĩinĩ wa Mwathani, Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte kũheo andũ ta nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa twaheo andũ ta nĩ Ngai, mũgakenaga. Nĩ tondũ kũrĩa matuĩkanagia, nĩguo matimekaga atĩa? Nĩguo mahanagĩra. Ta rĩu ũguo mũthuri weka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, nĩ andũ aigana ũngĩta moke igongona ta rĩrĩ. Na maandĩko maugaga tuinaga atĩa? Mwathani Ngai akiuga, andũ arĩa mekaga atĩa? Maiguanagĩra tha. Acio nĩo Ngai ekaga atĩa? Nĩo akaiguĩra tha. Koguo ciĩko cia tha nĩcio ihutagia ngoro ya Ngai. Na waziri gĩko kĩu eka ũmũthĩ nĩ gĩa kũhutia ngoro ya Ngai. Ciĩko ici ciĩkagwo nĩ mũrĩitũ Karangũ nĩ cia kũhutia ngoro ya Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo tũhoe na inyuĩ muge ameni njega, nĩgetha kinya ameni kũrĩ Ngai, nĩgetha mũthuri arathimwo nĩ Mwathani. Ona wĩra ũcio arutaga rĩ, nĩ ithuĩ ekaga atĩa? Na mũhoe Ngai kũgĩe na andũ a gĩtaya marĩaragia mũgambo ũgeka atĩa? Ũkaiguo. Ngai tũhoe. Nĩ twagoca rĩtwa itheru rĩa Jehova, Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ithe wa kĩgongona gĩtheru gĩa gũkũ thĩ ona kĩa igũrũ, we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũragũcokeria ngatho ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ ũtũhete kĩrathimo ithe wa maithe maitũ, Ngai wa muoyo. Ona ũkomatũma tũkomane thĩinĩ wa nyũmba ĩno ithuĩ ithuothe, Ngai wa igũrũ, nĩ ũndũ wa gũcaĩra ũmwe witũ Joseph Mwathani. Ngai nĩ tũramenya nĩ wega Mwathani ũtwĩkĩte. Ngai ugaga nĩ ũkenagĩra Mwathani, Ngai wa muoyo, andũ arĩa mekaga ciĩko cia tha, tondũ nĩo makaiguĩrwo tha, Ngai wa muoyo. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ndungata yaku CS Moses Kuria, Mwathani ithe witũ, ũrĩa Ngai witũ ũnyitĩte ngoro yake na meciria, akaigua nĩ wega wekaga ciĩko cia tha. Wonetwo nĩ okaga Mwathani, Ngai wa muoyo, ona eka maũndũ mega na motugi. Ngai tũgũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũrathima andũ arĩa mekaga maũndũ mega, tũrathimĩre Mose Mwathani, mũhingũrĩre njĩra ciaku Ngai wa matu-inĩ, na mũkũmĩre thũ cia mĩthemba yothe Ngai wa muoyo, na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Reke kũrĩa guothe Mwathani arĩthiaga Ngai wa igũrũ, ũgatuĩka nĩ kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũrĩ ithuĩ, tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Mũhe ngoro ya gwĩtĩkĩrĩka Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa guothe arĩthiaga Mwathani, reke na gwĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ mũtugi na Ngai wa mũiguana, nĩgetha mũtongoria no mwĩke maũndũ mega, ona maũndũ motugi, Ngai ona maũndũ matha. Ĩtĩkĩra kũmũrathima we mwene hamwe na nyũmba yake Mwathani, mũtumia na ciana, ona matarĩ atongarathimithia na ũndũ wa thakame yaku Jesũ. Thabarĩ ĩno Mwathani arathiĩ, Ngai mũtongoria no mũgĩe mbere na mũgĩe thutha, na wega waku mũthamakĩre Ngai wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũmũrathima ona kũmũririkana, ona ndungata yaku Karangũ wa Mũraya Mwathani, nĩ ũndũ wa ciĩko icio Mwathani ekaga ciana, Ngai ongerwo mũririkana, Ngai ongerwo mũiguĩra tha. Ongerwo tũmũtongoria Mwathani ithe witũ, nĩgetha kĩheo Mwathani mũhete gĩtuĩke gĩa gũtũũra Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha gĩteithie andũ aingĩ a mũthigo nĩ manyamarĩka. Ngai tũongerwo maririkana. Twagwĩta hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai, wĩtĩkĩre kũrathima na kũiguanĩra tha, na ũndũ wa thakame ya Jesũ twona twacokia ngatho. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũrathime na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Jehova Ngai mũtongoragie na kwa roho na kwa Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Twathaithana aiguĩrwo tha na arathimwo na atongoragio matukũ marĩa egũtũũra, nĩwe Ngai na roho na Jesũ mũkũũri witũ. Amen. Asante sana. Nĩ ũndũ ũngĩ reke tũmwĩtĩkĩrie
na Ngai witũ aromũrathime. Mũkĩra